ndagũteithia mũno mũno mwĩroreri. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkũigua kiugo kĩa Jehova. Nĩ tondũ o ta ũrĩa njugaga atĩ kiugo kĩa Mwathani nĩkĩo gĩtũtũragia muoyo. O ta ũrĩa Jesu Kristo augire to mũgate ũngĩtũria mũndũ muoyo ta kiugo kĩa Jehova. Ha marĩtwa nĩ ngwaria kiugo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Charity Njirũ, ndĩ mũhonoku. Nĩ ndĩrakenera Mwathani mũno makĩria nĩ kũhonokia ngoro yakwa. Na ngamenya ti itherũ ndingiuma haha itarĩ na Mwathani, ndingĩhota gũtũra mũro wa riũa itarĩ na Mwathani. So I love Jesus as my personal savior, na nĩ ndĩramũkenera kinyagia mahinda-inĩ maya ngĩmenyaga nĩwe njĩra na nĩwe ũtheri na nĩwe muoyo ũrĩa wa tene na tene. Ngoro yakwa ĩkĩrĩ njega na ndĩ mũhonoku. Rekei tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, kĩrĩa tũkuona kuma ibuku-inĩ rĩa Mariko 10. Tũthome o kuma harĩa 46 tũthiĩ nginyagia 48, na nĩ ngũthoma Mark 10 46 to 48. No magĩkinya Jericho, na rĩrĩa oimaga kũu Jericho, mena arutwo ake ona kĩrĩndĩ kĩingĩ, mũrũ wa Timayo ũrĩa wetagwo Batimayo, mũndũ mũtumumu watũire ahoyaga thendirĩ, nĩ akorirwo aikaire thĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra. Nake akĩigua atĩ nĩ Jesu ũrĩa wa Nazarethi, agĩitĩka kwanĩrĩra akiuga, Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Na andũ aingĩ makĩmũkiria, makĩmũkania, makĩmwĩra atĩ akire. Nake no kwanĩrĩra acokire kwanagĩrĩra o mũno, mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Mwathani aheo ũgooci. Ciugo ici nĩ ciugo twanaciigua nema, no Ngai witũ arehaga kiugo akĩmenyaga nĩ arĩire andũ ake metha, na nĩgetha nao maigue kiugo, na nĩgetha kĩmateithie na kĩndeithie, tondũ ndaragia hatarĩ na andũ arĩa ararĩria. Araga metha akĩmenyaga harĩ na arĩi. Rĩu mwĩroreri, nĩ wega ciugo ici twĩcirie ũhoro wacio, na tũmenye gĩtũmi kĩa Jesu Kristo gũkorwo hingo ciothe tũkĩonio agĩka maũndũ manene, akĩhonania, akĩringa ciama, na nĩgetha onawe na niĩ tũtuĩke andũ a kwĩyũmĩrĩria, na tũmenye maũndũ marĩa ekĩire Bartimaeus onawe nĩ ũgwĩkĩrwo, onani no njĩkĩrwo. Tũkĩambĩrĩria kwaria ciugo ici kũhĩtũkĩra Roho Mũtheru wa Jehova, nĩ wega twambe tũmenye Jesu Kristo was an intercessor. Jesu mwenyewe arĩ mũndũ mũhoi. Nĩ aikaraga hingo ciothe agĩthiaga keheri-inĩ na akahoyaga. Nĩ ethaga ũteithio kuma kũrĩ Ithe witũ ũrĩa wĩ igũrũ. Rĩu na ithuĩ nĩ wega tũtuĩkage andũ a kũhoyaga hĩndĩ ĩrĩa twakorwo nĩ maũndũ ngũrani ngũrani. Tũkerwo nĩ maandĩko atĩ Jesu Kristo nĩ akoragwo agĩcerera mũno makĩria kũrĩa kwarĩ na issues. Jesus visits places with issues. Nĩ athiaga kũndũ gwakoragwo na maũndũ ngũrani ngũrani. Either kũndũ kwĩna mawathe, kũndũ kwĩna maũndũ marĩa tuonaga ta matangĩkĩka, tũkarigagwo kaĩ mũciĩ ũcio kaĩ ũhana atĩa. Rĩu kũu tuonaga ta gũtarĩ kwega. Kũu tuonaga rĩngĩ kwĩna maũndũ mamakorete matarĩ mega. Kũu kwĩna issues cia mũthemba ngũrani ngũrani. Kũu nĩkuo Jesu tũrerwo nĩ athiaga agĩceraga. Na rĩu agĩthiĩ itũra rĩetagwo Jericho. Wa mbere, itũra rĩrĩ rĩetagwo Jericho rĩarĩ itũra rĩrume. Kũringana na andũ arĩa makoragwo kũu, Ayahudi aingĩ nĩ monaga itũra rĩu ta rĩtagĩrĩire. Makonaga ta itũra rĩrauma o maũndũ matarĩ mega. Makonaga itũra rĩu ta rĩkuo gwĩtanagio na maũndũ marĩa maronekana matarĩ mega. Nake Jesu Kristo, tondũ okire na nĩgetha ahonokie kĩrĩndĩ gĩake, na nĩgetha ahonokie ciana ciake, nĩ tũrona akĩingĩra kinya itũra rĩu rĩa Jericho. Na arĩ itũra-inĩ rĩu rĩa Jericho, agĩthiĩ akĩhunjagia, agĩthiĩ akĩhonanagia, na acemanirie na mũthuri ũyũ wetagwo Bartimaeus. Na nĩ tũrerwo Bartimaeus aikarĩte handũ mũkĩra-inĩ wa njĩra. Nĩ wega mwĩroreri tũikarage harĩa hagĩrĩire. Nĩ tondũ korwo Bartimaeus ndaikarĩte mũkĩra-inĩ ũcio wa njĩra, ndangĩiguire Jesu Kristo akĩhĩtũka. Nĩ wega tũikarage kũrĩa kwagĩrĩire. Tũikarage hakuhĩ na Mwathani. Hĩndĩ ciothe, kana nĩ kũritũ, kana nĩ kwega, rekei tũikarage hakuhĩ na Mwathani. Na tũgũikara hakuhĩ na Mwathani na ũhoro wa gũikaraga tũkĩhoyaga. Ũhoro wa gũikaraga tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai. Ũhoro wa kwenda kũigua kinyagia ũhoro wa Jehova. Kũu nĩ kũgũikara hakuhĩ na Mwathani. Tũtikamũraihĩrĩrie na kũmũraihĩrĩria kũrĩa tũngĩmũraihĩrĩria. Nĩ ũhoro wa kuma wega-inĩ wa Mwathani. Hĩndĩ ĩrĩa wauma wega-inĩ wa Mwathani, rĩngĩ weciria gwetha ũteithio wa maũndũ marĩa magũkorete maritũ kũrĩa ũgo-inĩ, kana gũthiĩ kwa anabii a maheni, hĩndĩ ĩyo nĩ waraihĩrĩria Mwathani. Na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũkoraga the Holy Spirit of God that dwells in our hearts. Ũkoraga Holy Spirit ĩyo ya Ngai nĩ ya kweherera.
na ku ni ku urahireria mwathani ni ndurona muthurio Bartimaeus onare omutumu mworo uguo ni ikaraga oro hau ena kirigiriro ati muthenya omwe wa mithenya no ari semania no teithio wake. Let us always have faith todo Bartimaeus ikarite hau ni kuhoya ahoyaga o muthenya wira wake wari wa kuhoyaga uteithio no ni turona ni ari ataukiriro theini wake ati one day kuhitukira hinya wa Jehova no ari korwo ni uteithio wake no ari semania na uteithio wake na ni hu turona ati akiigua andu makihituka na akirikia kumenya ni Jesu wa Nazareth urahituka koguo tukerwa ati akiambiriria okwanirira no na wandu aria maumagarite Jesu Kristo kirindi kire kiari na Jesu turerwo gikianjia kumwira akire muthenya wa umuthi kwahoteka wanakorwo ringi we muhoi muno you are intercessor kwahoteka ringi wanakorwo githikinyagia kuhoya nyumba-ini ya Jehova no andu makuona githi kuhoya macoka mamenya maundu maria megwa kumuci matari mega ringi angi makanjia kurigagwo uthiaga gwika ata nyumba-ini ya Ngai na ringi ngi no mwaria nao na magutuike aku discourage angi makwira ukatukuone kuria uguruta uteithio waku ni tondu gituraga nyumba-ini ya Ngai umuriragira na yet tutirona maundu maku magicenjia mucii please don't listen to them ndugetikire guthikiriria mugambo wa mundu we ugiginyana na ndugatuike mundu wa koro ni hinya ni tondu tona Bartimaeus onero akire madiko magai maratwira ati agithi na mbere na kwanirira o muno makiria he shouted the more Jesu muru wa Daudi have mercy on me Jesu muru wa Daudi jigwira tha itikira kwiraga Jesu muru wa Daudi jigwira tha wanirire ona muno makiria andu makuona tothiaga nyumba-ini ya Ngai kana utothiaga ihoero-ini kana we wira waku toro wa guthio ro kuhunjia anirira muno makiria gutuka thikiriria ura wothe marauga ni tondu wona wathikiriria ni ukurwo ni kirathimo giaku Bartimaeus ndaigana guthikiriria kirendi kiu ni tondu remember aturaga hoera na gutire mundu no mo amuringiire kiama no riu haha riria rikire kuigua ni Jesu muru wa Daudi ni tuwe wega muno ati ocio mamwiraga akire no macokire kumwira oke ni tondu Jesu ni ugire ni etwo mwire yoke that is our God wona wathii na mbere na gukaira Jesu muru wa Daudi ndari hindi atari gwitika ni tondu ihinda riaku riakinya gutiri mundu ungiri hingiriria na Ngai witu ni Ngai wa tha nyingi muno na Ngai witu wamukaira ndendaga kumenya urahititie mehia mahana atia that if you turn back to God he will listen to you and he will forgive you na twaragwo ati Ngai witu aturekagira mehia maitu ona magikorwo matunihite ta gakarako wi hau na ringi ni uraigua ati ti itheru nie ndingihota guthiaga na mbere na kuga Jesu muru wa Daudi shout even more ndukamake ni mauria magukorete ndukamake ni maria ringi urahitukira shout even more Jesu muru wa Daudi jigwira tha nake Jesu at his appointed time egoka akuringire kiama akwehererie utumumu uria wothe ugikorwo urahitukira mahinda-ini maya ni tondu hindira Jesu muru wa hindira Bartimaeus athire Jesu akimuria ukwenda gwikire atia lekei tutikaheanage ng'ano nyingi hindi iria Bartimaeus oririo kwenda gwikire atia augire ngwenda kuona lekei tukoragwo higo ciothe even let us be specific tondu Jesu Kristo ni aramenya uria urenda no ningi no wega hindi iria kuria ugakimucokeria uria kwagiriire ni turona Bartimaeus ndaigana gutinda agitiriria rugano rwake we no kuga ugire Jesu ni ngwenda kuona lekei tukamwiraga mabataro maitu tutakuhingiriria lekei tumwiraga mabataro maitu tutakugea na guoya he is our maker he is our creator na ni atoi wega muno na gatutaukiro wega muno ona madiko ni matwiraga ati akora makimenya ona tukwenda kumwira ona tutari turarikia kuhoya when you are still praying he answers our prayers ni tondu ni aramenya maria mothe urenda kumwira no madiko macio no madiko magai no matwiraga that we pray constantly without ceasing tuthi na mbere na kuhoya tutegutigithiria na nigetha nake mucukani ndakanone mweke tondu remember nake mucukani ndahurukaga aikaraga agicangacangaga o ta muruthi agicaria kiria angitamburura Satan came to kill to steal and to destroy that's why madiko magai matwiraga tuhoyage o kaingi ma tutagutigithiria na nigetha mucukani ndakage na space ndakone even a single room na nikio turagwo kinyagia thiini wa kiroho tuikarage turi spiritually alert tondu hinda wikara uri spiritually alert thiini wa kiroho mucukani ndangiona mweke tugakiona Bartimaeus akihinguro maitho ona nginyagia tukerwo ati akianjia kurumirira njira cia mwathani mwiroreri reke hindi iria Ngai aturingira kiama kiu uramuhoya ukamwira mwathani ni ngwenda unjikire maya na maya mwathani
ni ngwenda uhonerie ciana ciakwa kana mwana wakwa ni ngwenda mwathani uhonerie muthuri ni ngwenda uhonerie mutimia o ucio ngikorwo kihoera ringi arwarite no ngai arike ukuringira kiama reke tutikariganirwo ni ngai ucio urakuringire kiama kiu na nikio twiragwo taraga irathimo ciaku kimwe na kimwe na ni ukona ura Jesu agwikire wega reke tutikariganagirwo ni kumwira thank you ni tondu hindira urera mwathani witu ni wega iyo ni njira imwe ya kurumirira njira cia mwathani ukeraga mwathani ni wega baba ni maria unjikire thank you lord even for the gift of life ni wega mwathani ni tondu ni irathimo nyingi muno ngai agwikire na when you tell god thank you na kenya litukaga wa gukuongerera kindu na kingi ni tondu ni turona kinyagia mundu ta Ayubu hindira na maundu make mamukorete maingi muno na maruo mari maingi muno na mathina mari maingi muno na guthinika ni okinya ni andu ndaigana kurekereria Jesu Kristo. He did not forsake our God. Daigana kumutirika. Aikarira kiugaga Jesu niwe muru wa Daudi. Na kanetwe wega muno. Nodo wako wakuma wega ine wa Jehova. Ara adhimiro kedo na kege. Na wewe hau. Na ligedo ligine marako uraga goro. Ligine marato ka ago kudimororize. Mahudumana mothe ligi ura amera. Ligine madhina maku ligine urasi ya nao. Maybe you are sharing with the wrong people. Adwe ige ni ako demoralize modo. Nithodon adwe ige nao. Matiendaga kuona mundu agitherema kana agithitwa another level na tikwenda kwao nundu wa kuhuthirwa ringi ni muciukani because we live under trick to muro wali wa kuri na false prayer kuri na powers igere kuri na hinya wa muciukani uri okuo na hinya wa ngai uri okuo ngaru kugo no wega tukamenyaga ati turathiira mwena uriku ni mugambo uriku tugwenda guthikiriria no uri thini wa mahoya uri koragwo githikiriria njere cia mwathani Our God is faithful. He does not forsake us. He is always there for us. Overcoming public opinion. Overcome the public opinion. There is God of Matthias. There is God of Daniel. There is God of Meshach, Shadrach, and Abednego. Amen. Mwiroreri,
na ucokeria ngatho mũno makĩria nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkũiguaga injini ya Mwathani na ngetĩkia Ngai wa muoyo nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũrathima nĩ tondũ nĩ Ngai wa nyinamina ha marĩtwa nĩ Charity Njirũ ndĩ mũhonoku na ndĩrathaitha Mwathani witũ Jesũ Kristo athiĩ hamwe na mbere na niĩ na kũmenyeria njĩra ciake nĩ tondũ njĩra ciake nocio njega na nocio ciagĩrĩire. May God bless you. Shalom, shalom.